Ngatho cia mwanya muno mwirori witu tukunyite ugeni na tugucekeria ngatho niwe weroragira tabarira ici citu na tugakuhoya na gitio angikorwo urorera video ino na ndurira subscribe tugakuhoya usubscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera nie Geto Timo Castro na muthenya wa muthe taguo rakiona tukiri na mutungatiri Prophet Maina wa OTC tumwitete ringi na tumwiraga no nginya tukamurehaga guku nigetha tugakorwo tukiaraniria uhoro wa Ngai uhoro wa igie niki Ngai arenda na ithui na mifango yothe iria Ngai aratubangira agakorwo agituhe ndumiriri cia Ngai na nikio tumurehaga guku kaingi kwa uguo tugakimunyita ugeni guku o ringi. Karibu sana Prophet. Thank you. Asante. Ndia mwiroreri arabu twire ukoretwo hana ate kuma ririga na twirigaine tutathiete Mombatha zunguka matiragi twarire Mombatha no gwithambira. Okay. Mamutwarira ni monaga tukoragwo hamwe na inyu gwiciria matina kuririkana hindi ringi tukamera makuririkana no nginya mambe mahekeheo gia gutumandiganiro ni undu ucio yeah ajeheretie ri although dio no kuringinya araririo ni mwathani arero watu warori maundu makanitha ni makuingicana wathe ubange maundu makanitha arero andu aya gikeno kiria mathie mutungatiri ndungihota gukena yo kuma wega-ini. Thank you. Yeah. Asante. Thank you muno mwiroreri witu ndakugeithia na ngethi cia mwathani yuge nie ndina urungura yakwa ni njega na ina thayu na ni njui na inyu mwathani ni amumenyereire kuma kwirigana riu tukiri guku nigetha tukiaranirie tuigue uria Ngai egukienda na nguririkanie nyonekanaga haria tauni haria OTC muthenya wa Sunday haria stage ni ya Murang'a niho muhetaga Koinange na ni hari petrol station ya Toto ni thokoragwo na tent hau ugiuka ni ogutukora Sunday no tugocagira mwathani tukakikena muno ni tondu wa Ngai. Agwo muthenya wa Friday muthenya wa Wednesday na Friday tukoragwo bypass ya Rwai haria turaka kigongona na ni twekurikiria na turehoka Ngai muno maundu maria matigarite ni mekurika. Ugiuka haria bypass wale ngari haria Kamakis kana haria Kagundo Road uikuruke uge igo stage etagwo Samata umite Kagundo Road na umite na mwena wa Kamakis uikurukite na wambatite bata ni uge igo stage etagwo Samata wariganiro haria rui rwa Nairobi ruhitukire waigo hauri urakiona kanitha ona akire na kibao kinene muno kina mbica yakwa uke tuhoe Ngai kuhudumire tuigura Ngai ekuga tondu Ngai ni akiaragia maundu maingi ndikuriganiro ni ati ni ndamuririkania ati mweri 27 mweri wa kenda tumweri cigana riu tumweri ke 28 ya okay mweri wa kenda wakorwo gwi Saturday mweri 27 twamunyita ugeni muno kihinguro gia kanitha ucio muno wewe gukuhi wewe kunene atongoria othe atungatiri othe aini othe turamunyita ugeni muno kuria bypass ya Rwai mugoka nigetha tuhingure kigongona kiu twi hamwe na ndimwiraga kigongona kiu ni kia mugambo ni wega we wakite kigongona kiu ni wega ugoka nigetha gikihingura korwo handu hariku hau nigetha we amukire kirathimo kia mbere ya kigongona kiu na areme gukorwo ara matagikihota guka ni undu wa maundu matiganite ri tigirira no watuma andu anyu na Ngai ni gukurathima no turakwira ni turakena ni ari othe nao matuhete support na no turagikwihoya we uthi na mbere na gutunyitirira nigetha tugie na sound tutikire turagia na sound ya muthenya ucio no ngana riu kanitha ucio ukiaria hatena machine ona mugambo ndugikinyira andu oguo ni turamwihoya muno mwitikire gutunyitirira na Ngai wa moyo ni kumurathima na mwike maundu mega tungiona 500 ri icio ingi no turihage kahora kurigana uria turakiaririe nao oguo ni turehoka Ngai muno mundu wothe wa 1000 wa 500 wa 5 wa 10 ona ungikorwo wina cio handu cigite na generator ni ratutica muno generator ndo turabatara generator ya backup oguo nayo ina goro muno riu tutiramenya ni ate no riu ri maundu mothe tumatigeire Ngai ni twene gukagirira ngota gutuhe support ni tugukena na Ngai akurathime na mbere ungihuthira ni 0723
006 332 0723 006 332. Iyo no yogetuhe support nayo kurehe Wilson Muthondu Irongo. Niyo yogetuhe support nayo na no yogenjariria nayo na wewe janjaragiria na WhatsApp nigetha ukahota kunyita na ihenya nigetha uhoro ucio ukorwo mwega. Yes, ndakirikia. Yes. Ndio kwenda ati tondu tutieregaine na hedire twari nawe ria muico gwicirona Gachagua ndagiukite ane wakiugite tukihoye muno gutikahanike kaundu kau wonagio hihi kuringana na uria uronire Gachagua okana maundu macio mothe ri no uge ati andu ni mahoire ati tugikiagira hanini tuge andu ni mahoire ndiri umwe tondu akire na mahoya ma thiku mugwanja no korwo ono mage kuona ona no maigwe na mage kuoya undu ucio no ritu no tondu ni Ngai utwamurite ri nigetha tutungatagire andu ri kio twirutagira either mamenye mage kumenya tutihoyaga nigetha tutambũrwo ni andu kana tuganwo ni andu kana twendo twikaga undu ucio nigetha tuhingie uge wa Ngai na njuge Ngai ni ekire wega ni anyitiririe undu ucio ona ni mwonire ura ndakiugaga ni kungeumirire uru munene muno no through mahoya ri Ngai akirigiriria ona ukinya Ngai angiarehire kaundu gegutuma mumenye igasaini gakuga atiri kurari na uru koguo ni tondu wa ndungata icio cia hoya ri nikio riu ndaũnyihanyihia ti munene uguo koguo kurari kuru muno na Ngai witu no egututeithia na twike maundu mega njuge ona okorwo uru ucio ndwonekire na tutingienda uru tukwenda thayu no wega akimenyerere micemanio-ini yake tondu micemanio-ini yake gutironekana ta gugukorwo kwina thayu no Ngai aromuririkana amwe micemanio miega na aria marahuthika na njira iria tagiriire tigai rekei mbara cia ateti makarũĩra na kuu wĩra witũ nĩ gũthikĩrĩria tukauga ameni haria hatarĩ ha ameni tukaga kuga haria tutarenda mundu tukainũka tugathie tukahorera tondu mbara cia ateti ũngĩingĩrĩra ndũngĩihota nĩ nditũ mũno andũ a marũaga ũmũthĩ ũcio me hamwe ona rĩu ũrona makĩrũa aya angĩ mangĩingĩra moe thirikari kana aya nĩ macoke ũgakora andũ acio nĩ mararanĩria no nĩ mararĩanĩra na makanyuanĩra koguo rĩ ithuĩ wĩra witũ rĩ rekei tũhoe Ngai tu atuteithie no nĩ tũkũhoera Rigathĩ wa Gachagua mũno target iyo maundu mau arabangĩra matari mega Ngai amũteithie na niĩ ndĩna wĩtĩkio ndekuona uru tondũ nĩ Ngai ũmũhete bĩba ĩyo na Ngai akamũhe gwĩtĩkĩrĩka koguo ona arĩa marabanga maundu mamwe rĩ ona marĩ gĩconoko-inĩ no megũkorwo nĩ iũndũ cikumaconorithia mũno Ngai witũ akĩrĩ mwega na nĩ mwĩhokeku amen ũmũthĩ tũgũthiĩ tukĩaragia ũguo tondũ he hĩndĩ I think nĩ last year kana nĩ mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria kana last year mweri wa 11 twarĩ nawe show-inĩ ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ he magavana marabangĩrwo kweherio itĩ-inĩ na as we speak gavana wa Kericho County tũrona he cira wake ũkinyĩte rĩu Senate wa kũhagũrwo gwake tuonete kĩrĩa ũhoro wa Wamatangi tuonete nginya maseneta makĩeherio maundu mothe maria ukaga ugitwiraga haha ni mokaga makĩhinga na nĩ njũĩ mũrereri-inĩ ũguo mũndũ wambanirie na ithuĩ nĩ amenyaga maundu mothe tukaga nginya tugacokera negetha tondu nĩ waugĩte na rĩrĩa maundu macio makahanĩka tugoka haha tukaririkana hihi ũtongoria wa bũrũri witũ ũrorete ha na ici ũguo kũhana kuma magavana maseneta ũguo rĩu rĩ ũhoro wa andũ aya rĩ ndingĩenda tũcokere tondu omagĩrĩirwo kuoya ikinya rĩa kũhoya no rĩrĩa ũraheana ndũmĩrĩri ndĩtĩkagio ĩtahingĩte na tikuga atĩ magavana matirĩ mona angĩaria ũhoro ũcio no ũkorwo kũrĩ waiguire na ndarĩ ahoya gwĩ seneta waiguire ndarĩ ahoya kwĩ MC waiguire ndarĩ ahoya na Ngai aragia maũndũ mamwe nĩgetha tũhoe na nĩkĩo ndakwĩrire magavana mũgwanja matibangĩirwo wega no niĩ rĩ ũrĩa Ngai ekũndeithia rĩ nĩ kũmanyitĩra na mahoya tondũ niĩ nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ ahotaga na njuge arĩa mararuta wĩra ũcio wa kũhũthĩra andũ arĩa angĩ nĩgetha mameherie itĩ-inĩ ona inyuĩ gĩconoko kĩanyu kĩrĩ o hakuhĩ mũno ta mũromo-inĩ na mũtirĩthiĩ kũnene na ũrĩa wothe mũrĩkaga na mbia mũrĩheanaga mweheria andũ na ũrĩa wothe mũrĩbangaga kũrĩ ũtukũ kana kũrĩ mũthenya Ngai nĩ arĩtigagĩrĩra andũ a Kenya nĩ mamenya ũguo rĩ kwĩna gĩconoko kĩnene mũno na haibu itarĩ njega koguo
aria marahuthiro MCA aria mangĩhuthiro MP Senate aria othe mahuthikaga na njĩra tigai tondu na inyuĩ mũtiriega mũkarikia ona inyuĩ mũtiagĩte mawathe manyu andũ acio ihinda rĩu matigarĩte ti mwaka ũmwe na mĩeri mwagĩrĩirwo mũtigane nao mũreke marĩkie mehere kana mũkamathitanga mehera tondu rĩu rĩ matireherio nĩ tondu hena gĩtũmi kĩrĩa kĩo mareherio tondu kwĩna andũ marenda meherio nona koguo no kinya nĩkĩo ndakwĩrire no kinya ũkauga ũrĩa kũrendwo na waga kuga wetherwo mahĩtia koguo to acio kwĩna ũru mũnene mũno ona Mount Kenya tũhoe Ngai mũno tũhoere magavana maitũ nĩgetha arĩa makĩhotaga kũruta wĩra ũcio wa kweherania rĩ Ngai agarũre ngoro ciao na meciria tondu ũkĩrĩ oro kũritũ niĩ wĩra wakwa nĩ kũhoya moka ngamahoera andũ arĩa wahũra thimũ wanjĩra tũhoe tũkahoya no methaga mahoya atongoria methaga mahoya kwaritũha no rĩu ũraria tondu atongoria aingĩ reke ngwĩre makoragwo moĩ kaũndũ gothe ũramwĩta na ikĩo wonaga rĩu ndũĩkaine na atongoria nĩ makũĩ no ũkĩmahũrĩra thimũ makoragwo moĩ nĩ kaũndũ ũramwĩra kambia matioyaga no rĩrĩa arakũbatara agĩthiĩ na gũkũ Mũrang'a na agĩthiĩ na gũkũ ikamba-inĩ akũhũragĩra rũcinĩ tene na mũkorwo mũkĩaria kinya mũgĩthiĩ nĩ mũkĩrire ngari maguta mwĩ sawa mũkinyĩte ha nona no arĩkia kwaria kũrĩa ũmũhũrĩre thimũ mũtikaria rĩngĩ otho thĩ no cio ũkoragwo Gĩkũyũ-inĩ atongoria aitũ a Gĩkũyũ nĩ andũ bane mũno ti aingĩ mangĩkũhera thimũ tondu muona to kũmera he mwana mũrwaru he mũndũ wa itũra ũremetwo gũthika nyina kwĩna harambĩ ko mũndũ yani maũndũ mau matiendete matirĩ ngoro rĩrĩ ĩyo ya gũteithia tondu na ono korona wacudi no mareka maũndũ mao nako ĩtũtirona bakĩrutĩra mũno ona na gũkũ kũrĩ na atongoria Gĩkũyũ arathime nĩ mateithia andũ ao matiotira makĩana mboco kwĩna maũndũ manene mangĩka na mateithanie rĩu na gũkũ matuaga nĩ athĩni matirĩ kĩndũ no Ngai witũ aromaiguĩra tha no tũkũmũthura mũhana oro ũguo tondu rĩu rĩ tũtirĩkĩrehe kĩrĩa tũtirĩkĩrehe Sudanese tũkĩmathure maikare Mount Kenya no nĩ mũmagia Mount Kenya mũno ũrĩa mũreka campaign tũkamwenda mũgoka mwatuonia wendo no mwarĩkia gũikarĩra hau ndiũĩ nĩ gĩkĩ gĩtonyaga andũ aya no Ngai witũ aromaiguĩra tha nduonaga kinya gũkũ harambĩ imwe mathiaga na rĩu kuma rĩgathĩ athirĩ ũrenda gwa gũthiĩ kũndũ kũrarĩ na harambĩ kanitha ũramonire kuma Gĩthii Mamenya rĩu gĩtungati-inĩ we makuma thutha rĩu to marekaga campaign ciao na thoko na magathi gwĩ kũndũ ũronire magĩteithia kana magĩthi harambĩ no rĩu gĩgathĩoka no megũthi tondu angĩ nĩ mbia maheao nĩgetha marute ona mwena ũrĩa ũngĩ matithiaga mũno rutwo atarĩ ho no megucagia kaũndũ koguo na kũngĩ marathi nĩ mbia maraheo thiĩ ũrute ngiuga nĩ ciake araruta matingĩenda koguo cikoragwo cikiuma o harĩa kĩondo-inĩ andũ acio kaĩ mendete kũruta atengĩ Ngai amahũraga harĩa akamahinyĩrĩria mũno tondũ wa kwaga wendo wakora kinya mũndũ rĩu ndĩronire mũtumia ũngĩ arakuire na mbirũ ya 150 agwĩrĩire ya Kenyatta ĩramũrĩhĩire 17,000 rĩu karigũ 17,000 nĩ cia irio iria cia nai nĩ cia macakayai nĩ cia kĩ rĩu bũrũri nĩ mũtukanu na rĩu gũtirĩ mũtongoria ũngĩhũrĩra ũmũhe rũgano ta rũu angĩigua rũgano rũu ũmũtarĩrie thimũ ĩngĩ ndekuoya matienda handũ mekũruta no Ngai akĩrĩ o mwega rĩu niĩ ona ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga rĩ ũmũthĩ no tũtigane na andũ acio mũthĩ tũtikamahe ndũmĩrĩri no tũmere mahoe na ithuĩ tũhoere bũrũri na nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda mũno rĩ andũ acio nĩ tũmahete ũhoro rĩu no magire kũigua mage kũrũmĩrĩra nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ tũhoere mĩtino ĩrĩa ĩkuo ya barabara mũno maũndũ macio nĩ tondũ ti mega na nĩgwĩciria nĩ ũronire kinya mũtumia ũngĩ ũratuĩka nake athire gwĩka operation akĩheo mwana ndamenyire higo yarutĩirwo kũ
riu athiururukitio thibitari atuika ni mama rucire kuokire operation tondu atikire hangi athiururukitio thibitari uyu bururi ti mwega wathakana mundu urakuruta higo na nduramenya no thire gwika operation ya mwana uyu bururi ukire na uragani biu andu matari tha yona jua ari mwandu makiuga Ruto must go na bara na andu agarigathe one term agarugi two term turenda ngau twagiro kuhoera bururi uyu tondu riu maundu ta mau marekire ri ni ndagitari uheto wira ni thirikari aeka mundu operation ya mutumia uraheo mwana makarutira higo uyu ni bururi uhana atia na atongoria itu makamenya maundu mau na gutie mundu ungitetera andu acio ona andu acio meururire mitandao-ini makigeria gwetha uteithio riu higo igacokio nu mutumia ucio ndokoretwo na thina wa mwiriri na thina wa higo na ni imwe na ari na igiriri na ngiramenya rutire ukuri Ngai witu atuiguire tha amen riu korwo mahuthio toguo nyonire wa muratha arekari mothe wa muratha ni eka undu akitio kega riu nduriruka mothe ndie kandeira family iho ikoretwo ndio ni njera iriku mohetwo ithe na ciana ingi 4 family imwe makoho mundu miaka 2020 na karugano kane ukonete ndakonete kwa Simon Kibe riu ni ndironire ni marapil cira ucio ringi na maranjia guteithiriria andu acio nigetha family yo yume to mucio ucio ni ta muthiru riu korwo andu aya mekaga uguo na matigatuhe mbia tutirabatara mbia cianyu na mwarehe no tukuoya na ciaga riteithia aria matena hinya no ukirehe riria ndiraibatara no riria itarabatara ri ona riu ndiega ati uguo ati nigetha urehe kanitha-ini kuru mathia magateithia andu family teyo ihatikaini magateithika ri bare ngiumaku ona Ngai kurehe mboco undu ucio ukirite mboco tondu family yo ri gukorwo njera ri na ni kaundu kanini ona jaji ucio nake agirirwo kurorwo nake kana ari na thina na family yo family imwe ithe na ciana ciothe na ati kurwa kwari na bara magioka mathiite kuriria ithe nona hau ni agirirwo kurorwo muno na jaji ucio agirirwo kurorwo atari wira agirirwo ya kuhera agirirwo kurorwo atari ucio atakiri ngoro ya tha ona tiga wangi akiugire atiri kuoha uyu miaka 20 unde muhe 5 uyu nake ndimurekie nigetha agicuguri kiria ari angi nona uyu nake akihuro fine riu ungikioha family yothe hamwe atia ucio uyu bururi riu hau gakoha family hamwe ri na hare hakurutwo higo ri hau ni Ruto arariho nigathe arariho Raila arariho iri to maundu maya o ithuĩ turaiga one term ri no ithuĩ twina iundu na guku no ithuĩ turathianira no ithuĩ turoragana no ithuĩ turacambania no Ngai witu ari o giti-ini riu ri tutanehera hau habio wauga wana siasa tutiga hara ndenda kuingira no mundu Gachagua kuria bururi wa university ni wa mwirire athie kwaria muno no ndirikane wa mwirire riu Gachagua oka ri gwiciria kuria ni ugite ati president ni arakuruhana na atongoria a Al-Shabab na ki riu muthenya wa iyo ni arari Citizen marare hana iguru muno na mumemerekia akimuria kana ena evidence yo arauga hihi ndurona ta ringi Gachagua ri athire kwanika bururi witu na maundu mangi nginya tukaga kwihokeka gitwita bururi ni nguga atiriri ni njaragia uria Ngai aranyonia no ti uria rauoe nona riu anjuri undu raiguite Citizen nie ndarite ona ndie ndiragona nona na riria Ngai aria ri andu mangeigua ri no guo ndakimwariithia ri ni angiendire kumenya uguo Ngai auga ri njagirwo gwika atia na atia kugia na beba ri tukuga no arie maundu o mothe gitumi kia njuge uguo ri ndaria ri maundu macio aragicokire kurio ri ni ukuona kwi maundu meguthii uguo makorwo ni marehe thina na Ngai aragia kia kugitira mundu niguo na he muthuri umwe na guku Dubai ti Dubai guku mabururi maya ma America
na hurira thimu umuthi mweri 27 28 na hurira thimu ndiga ni kono aroniria anga video jaritio ya Rigathi atige kwaria muno riu aranjira no ria we ona no ni ndiraria ndi thiini wa roho ugu ni Ngai uramuteithia no we uratauko uria gutatari urataura undu ucio uria utagiriire na gutiri hindi tukiaria ndumiriri ikenia andu othe nona tondu o mundu kuri uria tauka ona kihunjo kia hunjo uria uranyita tigo uria ungianyitaga nona koguo we ona ungiendu motho kana wone ta ndina uru na Rigathi wa Gachagua wa mbere reke ngwire ni wega ona kunjira tondu ukiri mundu no Rigathi ndagituika Ngai agituika Ngai wakwa agituika Ngai wa bururi no ni mutongoria wa buru Ngai akamuhe biba koguo nie ndingikimugoca ta Ngai ati tondu mundu ni anjira uguo no ni kumuhe gitio kiria kimwagiriire na ona akiuga kaundu akinjira kaundu kau anjirire umuthiri nyagirwa uria atiriri kuma riria ndanjirie kwaria ni Rigathi ona ndaingirite thirikari-ini ona matiyoete thirikari koguo ni ndaritio horo wa Rigathi na muthamaki muno riu ndanona kuguo thi o hahari haha miaka yo yothe ri haha noho watuma wona ta hena thina ati tondu ni mwageithania na Rigathi kana ni mwakuhaniriria muthuri ucio tago Kioko nikio no kanyaneta nikio kwa rega Gikuyu ya ni ukora Kioko Gikuyu Kioko ewe ko ragira pera mutumia wake mutumia kamera asa ndigo kwirite we ni utarikagiriria wega nemba ne dinya ni tio horocio tene na kio aroya tari wa ndagikeno nuona riu mundu ni agiro guthikiriria horocio wega no tugikiaria no twakenanira nao na thengi muno tondu ni mukeni support the na matigo kinjiraga ti tondu mena uru no ni wega Ruto gwitikirika kana Rigathi gwitikirika kana ucio ungi gwitikirika kana Reverend Maina gwitikirika kana mutungatiri ungi gwitikirika tutingituika Ngai ya andu na tutingituika Ngai ya bururi ni kuri bururi uyu ni uri Ngai ithuĩ ndi biba tutuheagwo ni Ngai tugwitikirika Ngai angikweherire biba iyo andu acio maragutetera ungimetha umare twi hamwe koguo ri ni no kuhoera bururi kugie thayu andu aitora me kunene mabururi manja magie thayu gugu Kenya tugie thayu na Ngai ni gutuhotanira ningi tutigikio fatiki Ngai toge kugoca Ngai tari Ngai tugoce mundu ukira Ngai na maundu ma no mutwekire 2022 togocire Ruto tukiriganirwo ni Ngai tutiabatara kinya mahoya tondu tugaga sio uchawi ni maombi na tutihoete kwari mahoya mariko mahoya mara mahoeto piu na mana hoye gukonekana bururi-ini urahoya ni hindi ya Uhuru na Ruto makioyo thamaki hindi andu ni mahoete muno no riu haha ri ti mahoya mahoiro ni andu manogete ni muthamaki Mugikuyu Uhuru Muigai wa Kenyatta koguo ri nita kuoya moire Ruto handu nita irio ri unginengererio na akimohigira na Bibilia makimucagura nuona koguo ri twagocire Ruto tari Ngai nikio turarira tondu Ngai ni atwehereire ungiathire kwaria riu ona uria ndatungana na maundu na kero waga mundu ti muthuri asa ewe na vi wa gutwara na ko tutirenda kuigua uyu ni witu na rathi 10 bila break na hindi ona ndari araingira ndari araingira nona ati no kinya turihe thire we twarona vi waku kwa family ya Kenyatta ego werago we thiororeka ni ukuguriro mugunda ni family ya Kenyatta no ni atiriri tiga Ngai anjirie thie na mbere andu ani makaririkana ri riu muthi utigo andu maririkanaga riu andu matikae gwika tugithura andu ona magia na bibari tuonere Ngai kanya na tumuhoe tumwire atiriri turenda muthamaki uyu tumbanire na mahoya kana Ngai tukwenda we utuhe muthamaki tutige gwithurira andakwira we ege 2027 yekinye andu makona na kanyu tugethurira renge
weterera we tondu no ibũrũri ũyũ ũraria ũhoro ũrĩa ũraria wama andũ matirenda meyo no kũrĩa kwĩna maheni andũ nĩ marenda no niĩ nĩ njũĩ 2027 kwĩna gĩthigithigi kĩnene mũno na nĩ kĩritũ na andũ nĩ makoria kaĩ gũthiaga atĩa kuguo haha rĩ tũrabatara mahoya kĩrĩa gĩothe gĩetio na mahoya gĩtũragio nĩ mahoya na tuima mahoya-inĩ twĩna thĩna toka haha no gũbũrũri ũtukanĩirwo no social media ciũrĩtie ndeto ũtarahota kinya kwerewa nĩ ũrutirwo ngoro na ndũramenya nĩ ũrutirwo higo ramenya ĩno nĩ cama maraiga nĩ raruta wĩra haya kũngĩ ũgathiĩ nĩ raruta wĩra 150 ũrĩhĩirwo 17,000 rĩ nĩ kĩndũ marĩha nĩ thirikari rĩu ona mũngĩkĩnjũria maratathi meho nĩguo mũrekire ona ti mũthike mũndũ ũcio agathikwo Saturday nĩ mbia irethwo rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ bũrũri wa Kenya nĩ mwatake naguo ũhoro wa Ngai nĩ mwatake wanyita ũhoro wa Ngai nĩ mwatake nĩ social media no katako na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na ndĩraigua kĩeha mũno na ngaigua kĩrĩro kĩingĩ mũno ngoria rĩu ciana citũ rĩ tondũ ithuĩ nĩ twatarirwo nĩ aciari tũkĩruta ũhoro wa Ngai na tũkĩmenya rĩ ciana citũ rĩ cikũmenyera ũhoro wa Ngai ku social media nĩcio ici ithũkĩte atungatĩri-inĩ waya maihũre social media aingĩ nĩ arĩa marahenanaria anabii rĩu mahana social media nĩwona ũgakora kinya mũndũ ũngĩtiga no harĩa mũtangĩka maandamano muge mũndũ ũcio nĩ atige kwaria no mũhoire amwe nĩ maratũma ũhoro wa Ngai ũnyararĩke na njĩra nene mũno na angĩkorwo ũhoro wa Ngai nĩ ũgũcambicũrwo nĩ ndungata cia Ngai rĩ mũndũ agĩetha gĩa kũrĩa kana mũndũ agĩetha ngumo rĩ bũrũri naguo wĩha angĩkorwo wĩ ndungata nĩ ũkũheana kinya ũrathi ũtarĩ wa ma wone gĩa kũrĩa na wonekane wĩ mũnabii bũrũri we naguo rĩ wĩha angĩkorwo athĩnjĩri Ngai aya nĩo mate bũrũri angĩkorwo megũtunya mũndũ tawe rĩ angĩkorwo mekũhenia mũndũ wĩ haha ũtarĩ kĩndũ rĩ rĩu gĩke ngwĩre mũndũ ũngĩ warĩ mũnabii mũno athikagĩrĩrio ĩ matiagĩthire kũndũ na gũkũ Mũrang'a magĩthiĩ kũrĩa mathiĩte rĩ Huduma rĩ metĩtwo nĩ mũtumia Bishop ũcio ndagĩthire agĩcoka akĩnyitwo nĩ gatoro na arĩa angĩ rĩ matikĩrĩ o haha mareciria mũndũ wa Ngai nĩ hĩndĩ araria na Mwathani nĩ hĩndĩ aretia riboti ũkĩmũigia akĩmũria we kaĩ ũkomire Bishop kaĩ ũkomire ngwaragia na igũrũ ĩga nyũmba ĩno ĩcinwo ndagĩra atĩrĩrĩ nona mũndũ oima toro no nĩ arenda kuonania auma na Ngai ti toro auma augire Ngai auga nyũmba ĩcinwo ndakwĩra atĩrĩrĩ nyũmba nĩ yamundirio tondũ mũtumia ũcio nake etĩkĩtie ũnabii na nĩ ndĩmwĩraga ũnabii wa ma ũtwaranaga na kiugo kĩa Ngai no ũngĩkorwo wĩ mũnabii ndũkoragwo na kiugo wĩna thĩna mũnene mũno angĩkorwo nĩ wendete kũrathĩrwo na ndwendete kiugo kĩa Ngai wĩna thĩna mũnene mũno tondũ nyũmba yacinirwo mũthuri arĩ makanika wa Nyeri ahũragĩrwo nĩ neighbor gwaku nĩ kũhĩa kũraya nĩkĩo gweka mũnabii aiga gũcinwo nĩgetha kũrathe nĩ ũhoro wa ma mũtumia ũcio agĩthiĩ kwa mũndũ agĩtĩkĩtie anabii kiugo aracina nyũmba atakĩte amenya andũ nĩo makaga nyũmba atĩrĩrĩ ũyũ ũngĩgĩrwo nyũmba ĩno mwaga gũtherema tondũ ithitũ ikoragwo gũkũ mwakire harĩa harĩ na ithitũ nĩkĩo gũkona mĩrimũ wĩrwo maũndũ yũndũ na ũkona nĩ guori nĩ kũrĩ andũ mabanganaga kinya na andũ a itũũra nĩwe nĩ ũĩ kwa neighbor ũrĩa kũhana ũkamenya mũnabii Reverend Maina
ukamwira ko tangirathira mundu hana wake kuhano ukamwira no ni agete tondu weri wina information njega ya mucio ucio ona ndoka ndaria maundu mauri mundu ucio ndegwitikia nyagwitikia egero ndirauga ndi wega mundu emenyagirire hari urathie kuhoerwo ri ucio nu urathie ugakora kinya mundu woire mundu akurutagira magogona na kuhoyagirire na ndari kanitha ona ndi turafatara tumenyerere muno ndauga uguo niki mundu wa Ngai ungirora social media ri wa mbere onacio ni atakitwo ni roho muru tondu kwina spirit ya kunyararithia uhoro wa Ngai ni kuri social media si kwambarara na ni kuri si kugwa tondu iria yothe igukorwo ikigathiriria kunyararithia uhoro wa Ngai ni kuri ihinda ria Ngai rigukinya Ngai akuguithie kana kunyararithie kwina ihinda rigukinya mundu oragia atiriri bekiri uguo niki igutina andu maria yumiria aingi muno kinyange turona matoroikaine riu maihurite guku riu mareto guku na guku na guku uhoro wa Ngai niguo witwaraga no uhoro wa Ngai ti wa gutindikiririo ona urekago ugetwara na wauga reke undu ucio ukinyanire utakuongerera maundu mangi ni uronire kwina andu angi moete rori ya road show marathiururuka makinyararithagia uhoro wa Ngai no ndu maranyararithia uhoro ucio wa Ngai ni moyo uhoro wa Jesu marereirwo kwa Jesu makanereirwo kwa Jesu no magakinya handu Ngai akamahe mbia makahota kugura rori makahota gwikira maguta makahota kugura macini makagia na hinya wa guthi kunyararithia uhoro wa Ngai no riria matari mari ndugu na Ngai na ni gwenda gukwira atiriri angikorwo kamera ino yaku ni ya kunyararithia Ngai niyo yatuma muhitanie na Ngai kaba Ngai atangia kuhete nona tondu ngwataniro yaku na Ngai ni ngirumite no angikorwo anengero kamera ino kana thimu uingirage TikTok nigetha unyararithie uhoro wa Ngai na hehe nduragia thimu teyo igurago atia Ngai ko tangihe mbia ngure thimu nene ngure thimu ndihotaga kuingira online na Ngai agikuhe akunengereri no ateithirie Ngai na thimu yaku kana ni kunyararithia hindi yo gakorwo utigite kunyararithia Ngai ri maundu maria wikirite hau mothe ma kunyararithia Ngai ri Ngai ni akerihiria muthenya umwe na ni churuna uhoro wa Ngai ndungata cia Ngai ni yatakitwo tondu uhoro wacio noguo uihurite social media mahana ni mikora ona hado nyuma ndaigwa ati kuratwika bisofu mundu wa class 3 ri ni bisofu Kenya aiwa ndu maundu kana no anathari kana ndathire cukuru na Ngai nyamutwite na wiha nona no gutiagite mundu kana ngoro yanahona ne mundu ucio raiga wa class 3 to kihuthio teriu andu othe a class 3 na bishofu kogo twagire gukoro na digiri nigetha ukoro kwe bishofu uhoro wa Ngai nduri githomo ona Musa tongoririe aritondu iraga na kwari na andu mari athomu ni kuri andu a mwito wa Ngai na andu acio matibataraga kinya guthie Bible study aruri no ngijigira mundu wa Bible study yana nieha twiro hujia ni ukuigwa he undu ndauga nuria uyu ri na no Bible study uyu ri niki hana toy ona no ndimuhumburirie mandiko handu atari athoma ona handu atoi uhoro ucio nona na ti uru gugithoma wa mwito ucio ni athome wa mwito uyu ni athome na guthoma ndindaiga niku guthi Bible study ti kuru no uhoro wa Ngai ri ndungithie noguo kwata kindungata cia Ngai social media ti kurehe kihonia ona kwata kibururi thiini wa social media ti kurehe kihonia
kwataki makanitha ti kurehe kihonia no reke ngwire angikorwo Ngai akuheire hinya na agikuhe ritwa unyararirie horo wa Ngai kuri muthenya ugoka ona we ndungata wanahitithia andu nigetha ugie na ngumo kana ugituma andu matige kanitha ni undu waku wehia no horo muno social media no kwina muthenya uroka kwina muthenya uroka Ngai akwira riu ni uguo ndugwika undu ucio ringi ona wakinya mwisho reke ndirihirie koguo ngwenda kuga atiriri taru ithe gutiende kurari na nabii aingi kinya ngiura kuria ndari na kungi na guku na kuo ngiura tondu okahunjia kana okaratha okaiga Ngai arauga uu o andu aya reke njuge o inyuĩ channel ici cianyu mukareha mundu ungi nake ogakaga atiriri uguo tigwo rutwara kwa mweri wa iri nakaga atiriri aga gukua ri na nie ngakua we ndenda ucuthiririe na ninderite muthuri umwe twakorwo na gukena na gukurwai ndaturaga ndimwiraga no na riu andu aya manje gukunengere bia mahunjagia channel ici guti uhoro wa Ngai menaguo na gutire onabii menaguo na ndakwira andu aya mokite kunina channel eno na ndakwira na Ngai ro turamwe aria manjiroragira ku andu ingi aha ni moyi kinya acio marathaga ndumiriri ni ciathirire nona tondu makobagia ndumiriri iria twaritie 2020 na kuu thutha 2019 mundu agoka kagarurania kongerera kaundu nona kire giothe kihanditwo ni awa nigituraga no kire gitahanditwo ni awa Ngai ni akemunyaga twi hamwe uhoro wa Ngai ukorwo nduri mwite uhoro-ini ucio ri tiga kwirikiriria nona taru ugite ati ruto ni arakwa kwendetwo ni mweri wa iri kandi wena o haria weri we ati onaga gukua munabii ucio augite ni nie gwika atia no gukua ngakua riu ruto ndakuite na munabii ndakuite riu karigwo atiriri uhoro uyu ri niwe wokiheana unabii ambaga kwira Ngai ndeithia ni kuri unabii ungigweta uge ni rucio no korwo ti wa rucio unuko ni wario tiga kuonia andu no haragirio muno mwendu no korwo ndu ucio raigo na wiho no kahinga thutha wa mwaka no ngiwaria wina kiburi Ngai ni eguguconorithia ngona andu ucio mokite makanyitana na bia ingi muno na ni mathia channel iria ciothe ndathia moka makariha Ngai gato no kure guothe na ndeire nie tikunyingata mekunyingata ni kumeherera tondu nie ndigwikara handu hena maheni umuthi uyu amwe ni maimire channel icio angi magithi guthondeka ciao cikiaga kunyita wega ugakora mundu kinya no niwe araria na no ta arethikiriria no yo rerorera tondu ni uhoro wa maheni ureka atia na wathiete haria kuhenania Ngai arakwariria uthukumi andu wereke ngwire ukagwo mundu ati mundu arakuhurira thimu akwire Ngai araiga ati ndumira ngiri 30 Ngai araiga nyambate asa ati Ngai araiga tari ndiranga kanitha kwira ati Ngai araigire ati ungurire giti ya muhunya nigetha murathimo kwanyu hakuna andu ano makunengere no taugite uguo no makugurire giti utaugite Ngai nyauga yes Ngai ni aragia no tutikaigirire Ngai kuri atari twa akuria Ngai ataritie na kiu nikio kiranina kanitha nyingi na gikanina anabii aingi tondu uratua no anathabiu na ni uraigwikana hakagia na andu megukurumirira marakuhurira thimu ukamaigiria irima riu na ndigagwo atiriri Ngai uyu wakuga ni ona ndikire andu aingi muno ikikimera Ngai akiuga no nie ndiri mundu ndindera eno thimu yakwa ona ni ui ino na Ngai ni muira haria njaragirio uguo haria mugambo ikeragira nie ndiri mundu ndindera ati Ngai anjira negere 100 asa ndie ndera mundu ati Ngai ega ati njakira nyumba ati Ngai ega uhekia gutiri na uhoro wa Ngai ni gwitwara andu aya ri korwo ni
ndamahenirie ri kana tuhenanie tanabii ri kanitha uria njakite ri ni ungiriho wakitwo ni mundu wirutire kwenda nite ndamwira kinya ati ndumira gicunji ndumira muhothi nione njiraga mundu wicagurira muthinjiri ngai waku kuria ukwenda kuhoya ri akuhoyagire no andu acio manumagirira aingiri makinjihoka na ningituika mwihokeku na ngamathikagiriria gwi thina na gutari thina tondu ndungata imwe mundu uria arahoera angithina ndoyaga thimu yake ringi angimenya hau ni athi haria athinira ndakoya thimu koguo ngauga atiriri no humburagia maandiko hau tuthome maya kana maya omari uri thoma ni gwikirite hau no kuhura ni kana guthie kama microphone no ni kuri maundu mamwe twagirwo kumenya atiriri Ngai no akuhe riri ona utahenanitie Ngai no akuhe ngari ona utahenetie andu aya Ngai no akuhe kanitha ona utahenanitie tondu na kiria wina kio tikwihe wihete na tikuhenania wahenanirie nuona kuguo mitanda we nori ndungata cia Ngai ni metikire kubihuthira wega na njira iria yagiriire na mitandao-ini no ri njuge atiriri ithuĩ twĩta ndungata cia Ngai ri ni hakwa ni njigua na ndanakwĩra ũhoro ũcio ndanawaria ha ni njiguaga thĩinĩ wakwa ni kĩheo gĩa kũruma ndirĩ ni kũgeka mũndũ ni ndirĩ na he mũndũ ra kendia kũgweta tigana nake tigana aini ni ari ni ndigũthiĩ ni mũcemanio ingĩgĩa ngari ũhoro wa mũndũ ni njetagĩrĩra mbara ciakwa kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai noguo njikaraga noguo acio matokĩte rĩa kwarĩ mbara na matanjũrire mũndũ nĩ akue mũrigo wake no niĩ mbara ciakwa niĩ ndikarũĩrĩrwo nĩ ndungata niĩ ndikarũĩrĩrwo nĩ mũndũ niĩ ciakwa ndatigĩire Ngai na niĩ ona ndicionaga niĩ ona njiguaga andũ makiuga mũndũ ahũrĩra thimũ akauga Ngai akũhe hinya mbara icio no igũthira ingĩ ciarĩ cia tene nĩ harĩa tuonete na nĩ mbara ona hatarĩ mũtirona niĩ no kũnora noraga na gũthakara ona ũkĩhingaga nora na no ndĩrehinga koguo rĩ no ũhoro wa Ngai ũngĩaria ma nĩguo wĩrũagĩrĩra ndũrabatara wĩyũrĩrie na ndirakiuga agĩkorwo we nĩ ũhetwo kĩheo gĩa kũruma na kũgeka niĩ ndirakwĩra ndũkageke na tondu maundu mamwe tutingĩoeka maandamano nigetha tumire tuonekane ndungata nĩ tweka maandamano nĩ ũndũ wa ũndũ mũnari ithuĩ tũragira mahoya-inĩ njĩre ndungata cia Ngai onokorwo mbara nĩ ikũingĩha mũno rĩ tũrĩre mahoya-inĩ tutige gũcokanĩria na andũ aya tondu tutirĩ level-inĩ ya gũcokanĩria nona rĩu ndionire nginya nĩkĩte post-it mwathani nĩ mbica yakwa ndia posti mbica wetigie tũrĩ atake bũrũri nginya nĩ mwatake nĩ ta Al-Shabaab ndĩrona mũndũ andĩkĩte atĩrĩrĩ atĩ we mũhanaine na Habakuku niĩ ngĩkanyita Habakuku niĩ ndĩ social media niĩ ndĩ social media rĩu nĩguo ndĩraikũrũkire comment-inĩ rĩu ndĩrakora imwe nĩ irathiĩ taurĩte kana kinya ndĩroria etirwo Habakuku bũrũri ũkĩrĩ na irumi ũngĩendia ũtonge unakorwo gwĩ kũndũ kũgũragwo irumi rĩ tũngĩgĩtwara irumi ta mĩraa tũgĩtwarage na marori waiana na Habakuku nĩkĩ natamenya reke ndore ndĩra post ona mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũcio arajũkĩra kendore nĩ kĩndĩra
Kiwena. Ariona mwirite. Wezi ya gidi kwa. Vida turoneta. Ekira wifi ya. Ai, kai. One kira ndira post ile mundu ucio arahana hapa. Dinarumana. Kenya kana ndigu. Kinya ndira rigo mwathani ri. Riu ni turi kiugaga atia na tukiri ondukata. Wifi iyo. Ndona. Ndaigire o niguo Ngai ekaga. Imagine mundu ajirite hana hapa. Si guku areta go apotie go areta go Florence nona arokiriro ni andu muno weciria na guku haya riu ri endo akiona haya tarungirora andu aya otheri nyamu icio othe andu othe mararia wega ni positive gutie mundu urarumana na maraiga kinya ritwa ria Ngai rigoco muno ti Florence ho ariria uru muno ona kuma ndirahota ku haya ni gukiona hahai Habakuku athire ko kuma mwatigana riu ngirora ona riu Habakuku riu nie ngikamenya Habakuku nuri na nurariririo ri ngiuria Habakuku nuri handu anjokerio riu wega ri uria ndiracokirio haha ri ndaiga Ngai ndukareke ngeke mundu ucio no Ngai muiguire tha tondu ni kurigo arigitwo tondu mundu ucio reke ngwira atumire ngoro yakwa igwe uru andu makenete hau makiugaga amen thank you reverend ni tugoyagira wega ni tuonete Ngai atemie kwanja ni wahoire ndona message icio wahoire aruhe mutumia rokite haria kanitha-ini Wednesday mutumia ucio arakoragwo Dubai mundu ucio arehiro guku tondu ena cancer nake ni atumite bia cia gwaka kanitha na nyamu ni ngumipost murore Facebook-ini yakwa mutumia ucio ndakwira nama watuika no kinya areho guku ri ati insurance ya kuria ri ni kuhuthira bia nyingi muno okathondekero Kenya akiuga Ngai wa Reverend Maina na thimiti ire ndagurire na muthango ria ndagurire mwathani unjariririe ararehiro ena cancer athikeyu arathimiro cancer raga arokite gucokia ngatho kanitha-ini arahoire na ciugo iria njaragia ati Ngai wa Reverend Maina Ngai wa kigongona kiria njakaga kia bypass njaririria nona arathire keyu arathimo ndari cancer arathi Kenyatta arathimo arero ndari cancer nona keyu cio no tukwira tu hara mundu tocio auge Ngai agite na akenerere kauri uranje hapa uramenyire Habakuku no ni uramenyire ndiranyita wega kani nyumura mwirete aya to mwirera watheka asa ndarigo ngi yatuma muhianane ti hana Habakuku ngira gikinya gwetha Habakuku wa Biblia nyone ahanaga benekaga ari munabii etanagia na maundu mo he handu ahitite ngona uyu ti Habakuku wa Biblia ni anyitia Habakuku wa gukuthi aya Ngai ukire umwe ndio kwenda kugatirini maundu mamweri handu Ngai akuhe indo imwe murano nacio ri kaba Ngai age gukuhe ni ona kigongona kiu Ngai ahete angikorwo ngugia kigongona ta kiu njurano na Ngai ni kaba kiaga mukigia no gwataniro itu na Ngai iture na nikio ngwenda kuthi hau Isaia 39
kurutia hau imwe no ungicoka haria ate 8 Isaia ri no hau tutiguthoma ri yaragia uhoro wa Hezekia uria arwarire agitumiro munabii akiro egae ihinda riake ni ikinyu ria gikatia ria gukua nona akithaitha Ngai akihugura uthio wake ruthingo-ini akira Ngai uria amwirire munabii atanakinya gucokia riboti ri akihundurwo akirothi umwire ni ndamuongerera miaka 15 ya gutura agocaga ritwa riakwa nona tareke ngwire miaka 15 ri ni kaba Hezekia atangiongereirwo tondu miaka 15 ri ahitanirie na Ngai ukira mbere koguo miaka 15 yake ri yari ya mariko hamwe koguo nikyo ndauga atiriri angikorwo thimo ino Ngai wanengere njambithagia uhoro wa Ngai kurithanagia bururi ri Ngai ho ngaugaga na tiguo ri ngahura rigathi na ndeto itari cia ma tondu ndi murihe ri ni kaba Ngai atangia kuneire thimu iyo muhitanie na Ngai hamwe mundu uyu ekiro maundu manene muno ni Ngai kuhonio kuringiro ciama gutongio na njira yari nene muno nune kito maundu macio motheri ni acokire akiriganiro agika maundu matakenirie Ngai akirakara no horo ria uthomaga ukaigua rwimbo rugaga atiri maturire Babyloni miaka 70 makirĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia Ngai ono gwakirakara kimatiganĩria marĩ oiki magĩtaho andũ aya rĩ nigetha mataho rĩ maundu maya mari mamwe magutuma Ngai amarekererie nona tondu maundu mari Hezekia atwaranite na Ngai agatwarana na Ngai nimo matumire amuhoe na amuigwe no ongerero miaka ri iyo ri ngwataniro yake na Ngai ri ndiarumire takiambiriria nona andu aingi mambararitio no riria mari na thina ni mendete Ngai muno ni mahoyaga muno ona maigua ndumiriri ni mahoyaga nuri wa ihinda riri tondu ndari na thina ona ndoyo urungi mukora atia muiyuro ndoyo no gukore wiwe ndungiona mutino wa ngari wewe ciana ciaku itigika maandamano ikwe ndungiona time ya kuhoya no hindi iria wari haria thi utari na hinya ri wahoyaga kinya utari mwire na ni kibururi witu tondu ni twambararite muno riria turari haha ri ni turahota kuhoya ndungata ni ciambatite muno bururi ukambata muno atongoria aitu makabata muno kuno ni mamenyete tukamathura murano na Ngai ni kaba Ngai atanga mahete utongoria uyu ihamu tathoma igwe 39 hau imwe tabothome haha ino 38 mwisho raini ya kurikia ni ya 20 ya 28 verse 20 mwathani tondu ni ohonetie turihuraga kinanda tuinage tugikogocaga turinaga tugikogocagira hekaru-ini yaku matuko maitu mothe magutura muoyo okay koguo ni ahonio na Ngai amwikira maundu manene muno na igatiriri tugutura riu tukuinagira matuko mothe ma muoyo witu thaiciri mundu wi thibitari arira Ngai atiriri ni ungihonia Ngai gutura ngugocaga matuko mothe ma muoyo wako no mundu ucio arikio kuhonio ona kanitha ndukamuona na ni ugatuika umwe wa gucambithia uhoro wa Ngai kaba Ngai ikarite o haria thibitari ahoyagire Ngai hau na Ngai amongerere matuko ario hau na ngwataniro yao na Ngai iki atia Moses zikuri arwara ri atwaro Dubai ri agiokokire akiinaga rwimbo ndege-ini akinya guku abangire mahoya Thika Stadium niguo na akiuga kwa Ngai ndakauma koguo thina wake ri ni watumire ende Ngai muno hindi ria twi hatikaine ona ni mutungatiri ri ni twendaga Ngai muno
riria twi thina-ini nigetha Ngai andute thina-ini ucio. Ngai ni nyendaga ngateithia gwitu, ni nyendaga ngagurira ngakira aciari akwa, ni nyendaga ngagurira kinya muciari wakwa ngari, ni nyendaga gukainuka na ngari kinya andu itura mamenye. No ni kwenda gukwira no akire muciari no mugurire ngari na ti uru ni wega muno no gukoro kiu nikio kiambiriria giaku gia kurano na Ngai. Ngai ri ndari thina na gukuhe kire uramuhoya. Thina ri muheo ri niwe thina. Tondu heo ni ariganagiro urieraga Ngai. Ni andu igana umuthi matari wira marira Ngai nie mwathani ungihe wira musara wakwa wa mbere ingitwara kanitha wothe. Andu we kinya ni gwagiriro gwika musara wa mbere mundu atwaraga kigongona-ini wandiko wira ni igana ungiona magiko guo we wothe nikio matatu na nituriuka kuthoma uhoro ucio wa maruta nuna musara waku wa mbere wandiko wira wothe wagirwo gutwara nyumba ya Ngai. Mau ni magetha maku ma mbere no amba kumanengere Ngai. Nuona undu ucio ni wamenyithia Ngai na nuonia Ngai wiro ndawona na thina ndirakiririria miaka 5 miaka 10 miaka 2 ndirari wira koguo na riu ndakunengere ri ndigukua ni tondu woguo. Ngai endaga kuona ruo ruu wiruteri ucio. Ni andu aigana manera Ngai uguo na matire meka uguo. Ni andu aigana manera Ngai mwathani ngikona wira ningarutaga gicunji ningarutaga muhothi no riria Ngai amuheire wira na kigacira ri uhoro ucio no wariganire tondu oi ndagibuto ni etikirikire no ni kuri na mutego Ngai akuigagira macira-ini mirimo-ini kunyarirwo ni ciana. Yani ni kuri mitego Ngai atutegaga nayo tondu riria waria kiugo na wehita na Ngai waiga ningeka riria ukaga gwika undu ucio ri Ngai ndakaga handu ha gukunyitira. Ndirenda kuga atia ni kaba utangiagire na kiu kingituma urano na Ngai. Hoyaga Ngai akuhe kindu kiria kingituma muturie gwataniro na Ngai. Twi hamwe ni andu igana makite manyumba ma ngorofa, ni andu igana mena ngari cie bara, ni andu aigana mena rori rau maguko igathi Tanzania na mwana wa neighbor no akwire hau ena mbia na mwana ucio arabatara mutu, mwana ucio arabatara kurihira cukuru tamu imwe nona no riria utari ri ungionire mwana ucio ungiiguire tha no muhoere na we Ngai teithia family ino na kana gaka agathoma tondu ngwataniro yaku na Ngai ni nje. No riria wambarara ri wonaga andu othe mahana ngia elo kerengea tiguo riria wambarara na ni ukuruhe undu hoyaga Ngai utungata-ini wakwa ni Ngai ahe kwinyihia na Ngai angikanyambararia ndakanareke ngetia na ndikanakinye handu gutwike ngahitania na andu no ria Ngai anyambarariti tondu andu aingi Ngai amacoketie thi ni wambarario ni Ngai ukeyambararia makiria ukaga kuona Ngai. Hezekia agiko maundu mega muno ngithoma na kuthutha ni ukuigua ndakuhonio kuongererwo miaka akira Ngai ngutura ngugocaga umuthi niguo twiraga Ngai Ngai ungikane kanitha ngatura ngugocaga Ngai ungikane ngari ngatura ngugocaga no riria waheiro no kimigia haria athire gukihoya no agia na ngari ikirathimo mahoya makinyire hau atire mahoya mangi hamwe riu tagithome oigue kira mahitanire na Ngai. Haya 39 riu mahinda-ini macio muthamaki wa Babilonia Merodaki Baradani muru wa Beradani ni aiguire ate Hezekia ari murwaru na ate ni arikitie kuhona agikimurekeria jama ire na marua ma kiheo. Hezekia ni anyitire jama icio ugeni akenete na agicionia utonga wake. Acionirie fedha dhahabu idonungi wega maguta maria manungaga wega na matharaita make mothe. Hatire kindu o giothe kiari thito-ini ciake kana uthamaki-ini wake wothe atacionirie. Okay,
Muthamaki wa Babylon ri ne kuigua aigua koguo ni amenyete Hezekia ni murwaru agicoka akimenya ni ahona we thurie ri ungibatara uteithio riria wi murwaru kana riria wi muhonu riria wi murwaru haya riu ri turabatara uteithio riu turaka kanithai kana turabatara uteithio twarikia riria turaka riu kanitha niguo turakwira tuteithiririe tondu twarikia kugura gitiri tutigakwira riu tugure iti nuona na wandu aya ri na wagiro gwika undu hindi iria yagiriire muthamaki wa Babylon ri ndathire riria Hezekia ari murwaru ona tukurwaragia uru muno na muciragira uru muno na riria waga guthie enywe ni muraigwa kiugo na riria waga guthie na thigiriria yake hindi iria warwara andu aya mukoragwo nao maga guga gukurora unotirito ni mundu wagirwo kumenya direct he mundu rathukia andu acio makamuonia wi muru ona makaiga ucio ndi ona tena HIV ucio ni waga ucio ri ati bata tutire tugicokaniriria bia tugutwara mundu ucio ni guthia reka atia arathi koguo ni magwikiire ithabu we ni urathi koguo turahona ona aya ri muthamaki uyu ri nikite ithabu ri Hezekia ni gukua arakua na mundu uyu ndengihona tondu ni murekererie no agicoka akinyita report ati Hezekia ni arikitie kuhona ranyita riria amenyire ni arikitie kuhona ri akirekia andu aya wathoma haha agicoka kimane marua na kimanenge iheo nigetha mamutwarire Hezekia ri riria korirwo ni andu aya ri Biblia ikauga atiriri amamukirire na gikeno na ni amenyaga andu aya nia na matiari andu agwataniro ya Ngai andu aya Babyloni maturaga matahaga andu a Ngai andu aya Babyloni maturaga mokagirira andu a Ngai nuna ke Hezekia na kure thutha ari mwega no andu aya a Babyloni ri aya mekaga uru ri aya matendete Ngai ri aya matunyanaga mabururi ri Biblia yauga akimamukira na gikeno gikeno kinene koguo ni kuri andu mathindite ni kwamukagira tho ciaku na gikeno ukimenyaga ni thu nona hindi wamukira tho iyo ri we nduramenya yukite gukunina to ni ageretie ria mbere akiremo ni ageretie ria keri akiremo agikugura social media thire akiremo no we wacoka wariganirwo ni maundu maria mundu ucio eka oka na iheo akurehere wamukira na wakena na wona tawi mukinyu muno ni muthamaki wa Babyloni mukorwo atumanite ukimenyaga mundu ucio ni thu ya andu a Ngai hamwe umuthi uyu ni andu aigana wanonia maundu maku makahingicana wakioria ho ni kuri indo utagiriro kuonia thu ciaku ni kuri indo utagiriro kinya kuonia maitoguo hitho yaku no ti maundu mothe wagiriro kumwira ona ihiko nyingi ithirite ni tondu wa ciari mwanake urahikia muiretu handu amwarie maundu maku na mukaguo urathi kwira nyukwa nake nyukwa kanina mucio ucio akagufeva muiretu uyu na muiretu no amuciarithia kana ka mbere kana ga keri no ura support ateo ura support ateo ukariganiro wina ciana cia iretu no ikahika uyu kumutena twiri akuniana magateo na ithatu moka hau ukametagira irio na register tondu kiria wahanda nikio geka atia kagetha nikio kagetha hamwe koguo ciaria maingagirira tigai kumonagia maundu manyu kiria muthukumite na mutumia thi murore muciari mumurathime na kiria ekwenda muti maundu mothe eragwo tondu riria ugakorwo tariho muiretu ucio no akaria thina riu thoma igwe ha kira bahitania muthoni ni aigua haya thoma igwe
Thutha ucio munabii Isaia agicoka agithie kuri muthamaki Hezekia akimuria atiri andu acio ri maroimite ko na marakwirire atia igwe Hezekia agicokia atiri marokete kuri nie moimite bururi wa kuraya wetagwo Babilonia. Okay. Ni atumiro munabii ari matira makioria kare oyo tumago oya ngere munabii ni hari otae wakinyiriro we kare we wa na ugiteo ndo yo ri ihinda rĩa ku no ri kinya utumu tugigikura ne na wakora otari wahe unabii mwana waku ni akaheo bata ni gutio horo wa Ngai munabii ri ni atumu urio andu acio ri athoma ringi ni umoi tathoma thutha ucio munabii Isaia agicoka agithie kuri muthamaki Hezekia akimuria atiri haya tuthie kahora andu acio ri maroimite ku na marakwira atia na marakwirire atia kuguo wamukira andu ndui uhoro wao no wamamukira wariganiro ni Ngai urakuhonirie na ni ugukinyetie Hezekia agicokia atiri atia marokete kuri nie moimite bururi wa kuraya wetagwo Babilonia. No riria urari murwaru ri matirokete riu mokete ati gukurora riu mokete gugukenia murianire na murenge keki tondu kuri andu marekaga kinya keki mukenanire na hau murarengera keki mutumia ithira kiri hau ario muiretu wi hau gao friend iri o hau keki ni yo hau murarira na mutumia ndaramenya no ni arageria go sense uguo haha ino keki to keki andu aya ri muraria keki nao ri mumite ku ni umoi marakwirire atia rio murutaga wira nao ri mwaragia atia menyaga kinya andu uraciriki nao menyaga kinya mundu urakuhoya no aimite ku akwiraga atia nigetha hote gutoria bara wi hamwe arake tukeigwe riu nigetha tigaikare muno to ni kwanjirie kugia rugari munabii akimuria atiri niki maronire nyumba-ini yaku ya uthamaki igwe maraumite ku umoya atia riu haha ni uria atiriri niki maronire nyumba-ini yaku ya uthamaki imagine muthamaki Hezekia ateithitio ni Ngai akambarario geko maundu mane akahuraniro kinya kuhonokerio bururi no aracoka akoya andu a Babiloni akamatwara kinya nyumba ya uthamaki kuguo ri ni kuri handu utagiriro gukinya arataku ni kuri maundu utagiriro gukiria kwira arataku ona wiro muraruta ti maundu mothe ungira andu ni kuri maundu wagiriro gukira namo tondu kuri ungi uramenya nigetha agakuithiria channel eno Hezekia agicokia atiri maronire indo ciothe gutire kindu ona kimwe kiri thito ciakwa itanamonia wega wa Ngai umwehereire haha augire arigocaga Ngai riu haha okire kuonania indo cia uthamaki mwitugirio hinya uri naguo na indo iria enacio na ari aronia ri ni thu ciake nona kuguo haha ri aiga arigocaga Ngai no gikuru koguo ti kugoca agoca Ngai egoca we mwene kuguo miaka iyo yake 15 ri yatuikire ya thina tondu ambiriirie kwigoca ti hamwe akimonia ati gutire kindu matanona fedha dhahabu screen iria ni kura tuigaga mithithu kuria kinya miragiragwo haha ne otunywagira kawaini haria naho nayo aikaraga na mwendo wakwa akionania akiheana thiri ciothe cia bururi wake na andu aria araheri maturaga methaga uria makanina Israeli magetaga Israeli kana matunyane etuike yao bururi utuike wao nona no ni amanengere thiri ciothe nitorehete Arusababu umuigire State House umutio murata ru Arusababu na ngika atia ri tene na we no utio Arusababu murata waku ndonge mutua niki tondu no agakunina ona ni uthie guguriganitie na mundu wa njuire ana kimira ona ikaritio guku ukehugura wega no karora wega kahe kindu anyitite
tondu onaga tena guruneti tiguo tondu toi nio Al-Shabaab no ni gukirio ega ungirehe tho yaku ri State House ri kana nie ndehe tho andu aria toru aya maracambithio horo wa Ngai amwe ni aratakwa no njoke ndimarehe kigongona-ini ndimonie maundu ma kanitha thiri cia kanitha uria twikaga wamekira hinya wa guthie kuhota kuhura uhoro wa Ngai sawa maingira thiini mamenya thiri cia kigongona thiri cia nyumba ya uthamaki niguo ni kuri atungatiri nao na nikiurona turi kanitha nyingi turi atake kwa atako na ukakora kinya ndirathi kuhunjia kinya wathi kuingira uguo kona ai munjoge araingirire online hau ni nguga tori ndi munabii ndigota no reke ngwete tondu ni murona maundu mau araingirire online uriria hunjitie iroreiro iranira kindu andu magana kenda tomaitho uguo iroreire bibi andu maraigaga amen haroko kimundu iramwira itina riri ujire atiriri mundu womereria na sorry muno aromereria kwa ni mwendi gweta maundu mo mundu womereria kuruma mutungatiri ri ndangimuruma gutari undu oi una nukuru ndari ona uru wa mutungatiri uyu no ni kuri hindi mundu uri acuma atakaga kigongona ni kuri andu mamoire kanuwe kora muiretu niageire ndugu na mutungatiri ina muranyita wega nyoro muraigwa mutungatiri akigia ndugu na muiretu agikorwo ni wa Babyloni ukimurehe nyumba ya Ngai ukimuhe thiri cia kigongona koguo angimena hinya wa kuhura kanitha tondu ni mokire maimite Babyloni magiuka magitonya kigongona-ini amwe makigia ndugu na chairman angi magiciara na thuria kanitha angi magiciara na mutungatiri koguo gutiri undu wa kigongona batoi andu maingira nyumba yonene ri matugutharikira ri ni hamatoi na no wamonia kinya matharaita na micinga yaku kuria igago bomu no wamonia kuria cigago andu acio no wamekira hinya hamwe nikio urakora kwina maundu maingi muno na maundu maya mutikamekage tondu na timega urakora mundu mugima piu waingira online ate kugo uria wakomete na mutungatiri no uria akwiraga mundu mau matire na njira na mwerekera tondu we ndwari mwana ndwari mwana kuga kinyo uria ati muthuri anga agwikire mwari ndugu anga tugetigana akindiga acio magwikaga interview ri ni macoka guthi gwetha muthuri ucio maigue nake mwena wake othu andu angi mareciria mareka interview go social media mundu ena meciria mariri ati ni eguteithio ni andu eheria meciria mau maundu mangi marario online ona ni wega wiyuragia atiriri ati uge uria twathire nake ngandeo akayara thukaga kurathukaga irorete githurai ciana ciaku ciroreire ati ngandeo ndarekaga kinya haria etagwatea haria toro karigo-ini ni kwambata karigo kariki kuhuthiri nditutaicio reke ngwire ti cia kwaria mitandao-ini either wina ciana kana nduri ciana irathikiririo kinya ni aciari irathikiririo ni mundu wa kuhoyagira irathikiririo mundu wa kuhoire ukihonoka na igathikiririo kinya ni ciana nini nona koguo ri we ugatwika Babyloni ciana iria irakura ri ikamenya maundu maria itagirirwo kumenya ati wewe mutumia utaragirie uria wari ndugu na arume aingi na wina ciana inya ciroreire hau ona kwina mundu kwenda gukuhikia wina ciana igiri utangikihika ainguri uthiite
Niguo mundu ni arenda kuika no waingira mitandao-ini watariria rugano ati kore ni thandurangito ona wanyona ri na ore ku host hau ri aratheka gutheka no gukira arakira tondu views ni nyingi follower ni meguka muno no ni atiriri agire kuyuria waima hau ri uhoro ucio gutura wiroragiro niguo no uhoro ucio wina giconoko koguo ri tutige kuingiria ciana citu waganu-ini uyu hana wa githema ihinda ria uri reke rikinye ngai ni uyu ria geka nao nona no tigutaragiria ati githie agagika maundu mau matina bata ngai atuiguire tha tuma haha niki kiratuma kanitha watako niki kiratuma atungatiri matakito kinya angi mararia matuhuhu social media kuri mararia matuhuhu tiu gathikiriria mundu ucio kaigwa eyo raini wagera meyo ti ya ngai no aria maturite Babylon ri no urona hau makiuga amen amen ungimenya we uroretio Babylon ndugiuga amen hau nona andu aya marehaga icanjama kanitha-ini ri ati ni twagite mwana na muhunjia ri na toigwa kwina uhiki ureko na nie ndanjirite ri thinu wonekanaga tondu ni wambire kumurehe kigongona-ini mwira ahathiaga ndikaguthaga ona ngi makiwi atugatiri maranyua ati we kinya muhiki muthie kunywa nake niki muiretu ati kunyerera kanitha ena hinya na aragweta kindu oi ti matuhu koguo ithuĩ atungatĩri ri ni kuri murango twahingũrire tukireke andu a Babylon meke atia maingire ri makimenya thiri mugaga ũũ mwĩkaga ũũ hana ũũ na ore ndarira ri tũgũkĩgũithia wĩra ũyũ koguo ngai witũ arotũiguĩra tha reke twĩtĩkĩre kũhinga mĩrango ona muci waku ni kuri mirango wagĩrĩirwo kũhinga ciana ciaku itikamenye to ni ukumatwara Babylon na ni ugutuma meke maundu magatuma urire wĩra ũrĩa ũrutaga na maundu maria wĩkaga wĩmenyagĩrĩre iraga ngai ndeithagia na ũnyonekanagĩre hĩndĩ ciothe ikũrũka haya rĩu twĩ 39:5 tukĩrega kũhunjia thikĩrĩria ikiugo ati nake Isaia agĩkĩra muthamaki atiriri atia taigwa uria mwathani mwene hinya wothe ekuga riu Hezekia muthamaki munabii ni aririo ringi na nikio njuka nyundu wa kwaririo ringi hau iguru ni aria munabii acoka aririo ringi riu ira muthamaki Hezekia atiriri atia tathikiriria uigo uria mwathani ekuga utathikiriria uigo uria mwathani ekuga atia haya nigugakinya ihinda riria kindu o giothe kiri nyumba yaku ya uthamaki ona iria nigugakinya ihinda riria kindu o giothe kiri nyumba yaku ya uthamaki ona iria mathoguo macokaniriirie inya iria indo ciaku cia uthamaki na kiria mathoguo macokaniriirie kinya umuthi igakuo itwarwo Babilonia ni igataho itwarwo Babilonia niki nyamonia tondu ni wamonirie ugikonda uria utagiriire koguo miaka 15 ya Hezekia ri yari ya thina nona akiru ni mugataho na indo cianyu ni mugatunyo niki kiratuma tondu wa giko kiria kire haria ati 9 athio ikorukite na akamwira ati gutire ona kimwe gigatigwo gutire ona kimwe kwenja kiega gigatigwo na ngakirai ye tukagua haja kiu ni kio gatigwo no kindu giothe kiega ni gigathii twi hamwe ndiki giatuma utaho tondu ni wonirie andu a Babylon ni etikirire kwihingurira mehia ukihingura kamurango ka maheni ka mehia nake ngai agitumana kana ngai agitonya kiuga nawe ndugatura na thayu ona andu angirona guku mena mathina maingi no uragire ngania no wacorire ngania kiate ono ngiari guku ni arutire nda ya mbere
yake na ne ordinary ndaigua geke maka na no urasaba ivuguku kana warutire ni thina kana ni kwenda wendaga ni wagireiro wenyihie mbere ya Ngai wire Ngai ndekera ni ndarutire nda nona tondu no maundu mamwe makurakaria Ngai macio ni maundu ma Babylon maureka ma Babylon matirakenia Ngai onweka maundu maya ri ni hinda ria kinyire indo iyo kagutaho nona kuguo ri nikio urakora muciari ciana biashara turi atahe uria wina mbia wake gutire thayu wina mbia cirathi merimu-ini wanyita mbia gutire merimu ciana ci njohi-ini niki no kinya tuyuria atiriri ni atia nie ndaneka ngarakaria Ngai niguo nigukuhoera ni wagiriirwo rimwe ukamenyaga atiri ni undu uriku muturire-ini wakwa ingikorwo ndaneka ngarakaria Ngai na ni ndarigane nigetha ngira ndungata ya Ngai ihoere ndiramwira ni giki na giki ndekire ono niguo undu ungetigire muthuri hatari gitumi tondu ni wacereirwo ni andu a Babylon agikwira muthuri ucio ni twikaga tutari athuri nduge twakuonia maica na guku ugitiga muthuri ucio igite mwihoko wothe hariwe ngiakĩoragithia muthuri ni undu wa tuindo tu wina muthenya uroka tondu Ngai ni aroka ndurikia out ciana imwe ciaku o iria wiciarĩire we mwene nacio nĩ igathamio na nĩ ikahakurwo nigetha igatungataga nyũmba-inĩ ya muthamaki wa Babilonia naigua kinya nĩ ikahakurwo kinya ciana ciaku iria wiciarĩire wataithie andu angi kinya ciana ciaku ni undu wa andu aya ni kuri andu ngicera nao urano na Ngai ni kuri andu mangikuhoera urano na Ngai ni kuri andu nginyitana nao uthereme ri hamwe ciana ciake ciari thina niki kuguo na atari hori eho na atari hori kwina tathoma riki hau tondu ndona tarira-ini imwe thomio miriki ona ni ndamaka nona tugithia na mbere ndamaka tondu uyu ni antinyita uyu ni muthamaki ari wa Israeli muthamaki Hezekia anyitire ati ero nacoka hau iguru hanini nigetha manyite ciana imwe ciaku o iria wiciarĩire we mwene nacio nĩ igathamio na nĩ ikahakurwo nigetha igatungataga nyũmba-inĩ ya muthamaki wa Babilonia ciathi gutuika ngombo twina ciana nyingi muno ituikite ngombo cia njohi ciana ngombo cia social media no gutura irumanaga muthamaki Hezekia ndungiona mutio social media mundu tukonaga kuihurite andu marahoya maki o uri ukuhoya uhoye we no kuhoya ciugo ithatu riu kiuma haha ni wa mukonyo kiruga hau wa kiongoyo kiruga hau wa bakori abakubu muthamaki Hezekia anyitire atiriri niho hena uhoro uria araheo ri anyitire tofauti no ria araheo tondu meciria makera maramwira atiriri ngwataniro yake na Ngai uri ari kiambiriria ri no gweri no Ngai ni eherire na nje gutauko uri ari gutatari guo torere twina na vibara hea no ho uhana tari guo no tiguo nona na gogo no ndira andu makimakio tia kumaka gutiri munathi ungituika Ngai gutiri munathi ungituika Ngai gutiri muthinjiri Ngai ungituika Ngai inyuothe turi a Ngai aria hia ni a Ngai aria thingu ni a Ngai turi hamwe Ngai niwe wetuagira no tuanagira cira no utie mundu ngota gugutwira ndio hara gukenia muthamaki Hezekia anyitire ati ero ni gugakorwo na thayu na ugaciru matuko mothe ma muoyo wake koguo agicokia atiri oro ucio wothe wahe kuma hari mwathani ni mwega igwe anyiti otoria antinyita no haya riu nyita haha uhoro uri wi hori no wakumunina no wakuhinyiririo indo ni ciathie ciana ciake ni ciataho no uri ataukire ri ataukirwo ati uhoro ucio ni mwega egutura na thayu otoria umuthi uyu twina andu turaheana uhoro magatauka undu ungi ugithi kuhutia haha tondu matire ndoguo gutire kirumi utangiona nona kuri mataukaga kuringana uria mareciria no ni wega thikagiriria muhambo wa Ngai
either no wa gwika favor kana hatire favor no wa kuhinyiriria ta unyite uria utarie nigetha umenye uria gwika gwataniro-ini yaku na Ngai koguo ngirikia Hezekia miaka yake 15 igithiririkira athirirekeire na thina koguo ri ni kaba atangiahetwo miaka ino 15 angikorwo kuongererwo miaka unyararithie Ngai ni kaba ungihuruka na miaka iyo nona angikorwo kugia ngari unyarare andu aria angi kaba ungitura uguo angikorwo wagia mbia urugage andu aria angi unine family yanyu ati we yambaratio ukagia mwitio urenda family yanyu ikoragwo irungu rwaku ni tondu we wina hinya kaba utangiagite family we tige kuriraga utwarite kinya andu anyu igotini tondu wina hinya no kigo kiriga atiriri kaba utangiagire indo icio kaba utangiagire hinya wa guthi igotini na kuhakana nigetha gwataniro yaku na Ngai eture no riu uguo urathua barita no kahinyiriria andu ugatwara andu macira igotini ukameka maundu meruo no uguo gwataniro yaku na Ngai iraihaniriirie ni ugataho na indo ciaku na ciana ciaku ona ringi utunye mutumia urio moyo aimenyerera muno wigitonga ndukana tunye mutumia ni mundu wa makara thank you soja Ngai aromukana soja we juge Ngai wa moya murathime ndikwenda kuongerera undu ungi kiugo kiu no nyende mundu athikiririe video kinya irike uthikiririe uguo twauga kana kiugo kiu uguo giatwariria ri nigetha umenye we utauka gwate nigetha umenye atiriri koguo nie ndoraga Babyloni na ndire ndamenya unayo gethi kugwithia ndungata ya Ngai ri ukiri Babyloni una vivyo mundu ahunjitie mama maturaga kirima urire wona agia gakari hau karugama hau nja ni wanja agithie kuma ni goroka kurugama hau ikirite mubuto etio somoke unigio rarugama mbere ya ngari ya muhunjia wa mugwithia niki no mundu era tigo mututora Babyloni ona konguri tugere njira iria ingituma Ngai witu aturathime juge Ngai murathime na mweke wega namba yakwa ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 ungenda gutu support Ngai ni ukurathima na gwike maundu mega na mutungatire no twe support tukuhiriirie muno ni ta wiki 3 na ni turamaka ni uria kuri no ni tondu wa hinya wa Ngai ndirehoka aria matari Babylon no mekunyitanira na ithuĩ Ngai amurathime amen amen.